Nĩ arutwo kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rwambaricho kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mainũkĩte thutha wa macindano ma gĩbũrũri na kũrĩa maiyũkĩtie ũhotani wa gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthundũri. Arutwo aya magĩthundũra ngari ĩtarahũthĩra maguta ĩna ũhoti wa kũmenya ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo handũ kũhetũkĩra roboti mbere ya mũndũ aingĩrĩte handũ. So ko macini ĩno kuna nyamũ ĩtwo ESP32 microcontroller. Ĩno nĩyo ĩna wifi na nĩyo watũma roboti ĩno yaingĩra kũrĩa thĩinĩ kuna gasi njũru kana kuna rĩera rĩega ĩkambĩra ĩgatũma signal kũ thimũ ĩrĩa ũnayo any digital device ũratũmĩra ĩgakoni kana rĩera nĩ rĩega kana nĩ rĩũru. Matarĩirie atĩ kumana na mathĩna marĩa makoretwo iganda-inĩ oro hamwe na mĩciĩ-inĩ ĩna ũhoti wa kũmenya thĩna ũrĩa wĩ handũ makĩria iganda-inĩ. Autonomous and detects hazardous gases in our industries. So this vehicle involves multiple sensors like the ultrasonic sensor and Q3, the DHT22 and the IR sensors to enhance safety and avoid obstacles in our environments. Maugĩte atĩ ataramu mangĩiyũkio na njĩra nyandandũku thĩna wa mĩrimũ oro hamwe na rĩera rĩa kaboni no ĩnyihe nginyagia hamwe na mĩrimũ ta ya cancer. Nĩ monete nĩ gũkoretwo na so many cases cia cancer thĩinĩ wa bũrũri na one cause no thia gũkora ta rĩu mũndũ angĩ-inhale gas njũru nĩ gũ-cause cancer in your body. Kĩoguo tũkamĩte up na project ya kũgitĩra andũ tarĩa marutaga wĩra ma industry-inĩ gũkora mbere ya ũtonyete in that room robot nĩ ekwambĩra gũtonya na robot itũ nĩ ĩrabota gũ-create web server ĩrĩa wĩna thimũ barĩa nja no kuona kĩrĩa robot ĩrarecord inside. Robot nĩ gũkonia the temperatures, nĩ gũkonia humidity, nĩ gũkonia pia kana gas ĩ sawa kana nĩ gas ĩgũkũharm. Na kũringana na mũrutani mũnene Phyllis Ikinya nĩ atĩ mũbango nĩ ũtwaranĩte na mathomo ma CBE ta ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ thirikari kuona atĩ arutwo aya makũranĩte ũhoti wao marĩ o junior secondary. Thĩinĩ wa mũbango-inĩ wa CBC our says nĩ kũ-implement tũra-implement na gũkorwo tũkĩhe kanya ciana ikorwo ikĩĩkĩra maũndũ marĩa mabati gũkorwo makĩĩkĩra o ene because tarĩu project ĩno ciana ici mũkuona nĩcio irokire na project ĩyo marateithĩrĩrio nĩ patron wao na ngaigua ngĩkena nĩ tondũ nĩ tũrahota gwĩka maũndũ marĩa CBE irenda. Especially these talents tondũ nĩ ironekana wega cukuru ukagĩa na support from the government na nigetha iheo ici citige kũhingĩrĩrio nĩ tondũ like the one we have is solving a lot of problems koguo ingĩ appeal cukuru cithiĩ na mbere kũnyitĩrwo na gũteithĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Barisho Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.